Na mweterere mukunyona thieta. Kaguo ne guthie nginya matane. Ne guthie nginya thieta. Na ne maranjuria atiriri. Ati kariki twakuonire ukiheo indo. Ciamo ati niki twakuonire wathire gwika shopping. Ti shopping ndekire ni indo ndaheirwo. Koguo ungijuka na njira njega ri. No muhe. No guhe indo icio. Na ni njugaga atiriri ni mundu wa guthura ri, that is none of my business. Ni ndigitira ati ngirara itari toro. But oma ni ati ni gutire ihu ndina rio. Ndire na ihu no hana ta ndina rio. Na ni kindu muno ingiririria ma. Korwo andu no mamenye ni no nyende ihu riu muno no ndingigia. Tondu wa maundu makwa mathina ma kimwiri ndingikinyita ihu. No ndiriende. Okay, thaici nä ndingiuga utari waigua ati kwina andu maroria ati iyo no ikorwo i ndwari kana ki. Wa mbere I'm obese type 3 na nä njũĩ ndi obese type 3 niä ndiambataga thakame na ndirĩ na ndanyitwo nĩ kĩndũ ta hypertension but nĩ njũĩ nĩ risk gũkorwo ndĩ na weight ĩyo ndĩ nayo so with time nĩ ngũrekebisha na tusitishwe Gatho cia mwanya kuri we mwirori wa Nili Digital hamwe na Castro Media na ngonyite ugeni muthenya wa omuthi turi haha na mundu gwitwa Priscilla wa Imani tukite kwaraniria nake oni thutha wa rugano akoretwo agituhe kuria mwena wa Facebook agima korwo makiuga ari nada nithi tugiukite tumenye kana ihi iho kana ndikiriho niguo tukorwo tukiaria hihi uhoro uria ukiriho taguthi kuraya nyambe ndimunyite ugeni karibu. Asante. Yes. Geithia mwiroreri. We mwega mwiroreri wa Castro Media na Nili Digital. Yes, jitagwo Priscilla wa Imani. Yes. Karibuni sana. Happy New Year. Happy New Year too. Yes. Tuguthie hari igongona-ini no twende tumenyithie igongona ria thiri atia ya kihanaga atia ni ndonire bado hari na gaskando kariho no twende ukorwo ugithathaura horo wa igongona riu. Igongona ri tiathire wega uria ingi expectire tondu nda expectaga atiriri ati andu ni makeyumiria kwa uingi muno ni tondu uria thiaga magongona mao na koguo ri matiokire andu ingi matiokire kwanja aria riu ingiciria ati we nduraga gwaku uturaga unjitaga undu-ini muna but Ngai ni andumanire yes but andu acio tuko close muno nao ri matiokire igongona riako. Okay. Yes. Ani ndonire he gaskando gokire na ngiona ukirethera horo wa murata waku akoritwo akiyo indo ciake wathiri atia arata kweri omwe akoragwo guku tauni etagwo Msocrative here care ni iro ngari na mari na macimaina na ayo ngari ni acokire kioneka utuko ucio na koguo tutiendire maundu maingi no ngari ni acokire kioneka. Yes. Tucoke ha rwimbo ruru rwaku wainaga ndonire andu ingi magikuhura na makihura rwimbo ruru magikuria akotari na rwimbo rungi rwa ku lounge rwimbo ruru thutha wa launching ruthiete atia na hihi kuri mundu natwirorera na ndari ona rwimbo ruru no twende ruhutia ucoke tuhe uhoro waruo. Ni hari maundu ma wini kwina andu metikitie biu ndi muini na ni kuri andu maregaga na hingo ciothe hari maundu maria wikaga ri ona we gutire mundu kuri ona andu makwiraga maundu macio wikaga ri ndungimahota but nimo maguteithagia hariu ndambia kuruga kihoni ndetagwo wanja kihi akana atia naku no by the end of the day ukakora kuhua kihoni kuu niku kundeithitie niku kunjikaritie Nairobi no niku kundihagira nyumba niku kundihagira bills ciakwa but kuri ona andu bado kwe mutumia na ni ndaririkana ritwa riake na ni arandumiire message juzi aranjira ni aroka na akijira ndimutumire link eruraya na ni supportaga muno ukona ikaikara kanjira tandumira link ya rwimbo rumwe ukona mundu cie concerned na ni aretikia ni ndi muini no ti andu othe metikagira die muini yandikithagia buku-ini iriku
nikio amenyeke ni muini but ni ndi muini ndi member wa Music Copyright ndi member wa Performance Rights Society of Kenya ndi member wa CAMP na igesietagwo mpake na nĩ cia tene. Yes. Andũ makumenyire na ũhoro wa kũhũra kĩhũni kana kũhuha kĩhũni. Kumagia hĩndĩ ĩyo wambĩrĩirie kũhũra kĩhũni nginyagia rĩu hihi mũhũrĩre waku wa kĩhũni thaa ici ũtariĩ atĩa wa kũingĩrĩria thĩinĩ wa opportunities irĩkũ? Ũthiĩte ũndwarĩte international tondũ ta rĩu hena igongona rĩu rĩgakorwo Atlanta, Georgia na igongona rĩu rĩretwo gwitũ nĩ atumia arĩa maumire Kenya me bũrũri wa US na niĩ nĩ ngathiĩ igongona rĩu na reke ndĩmathomere wega reke ndĩmũthomere piũ kũhuha kĩhũni gwakwa kũndwarĩte international na bado ndithiĩte ngũthiĩ nĩ ngũthiũrũrũkanga nĩguo igongona rĩgakorwo Atlanta, Georgia ngwĩciria nĩyo ĩno Atlanta, Georgia na igongona rĩgakorwo 19th June mwaka ũyũ tũrĩ na igongona rĩretwo gwitũ reunion na rĩgakorwo Atlanta, Georgia na niĩ wa Imani ngakorwo kũu-inĩ Atlanta, Georgia. No ndu tu akũhũra kĩhũni. No ndu tu akũhuha kĩhũni na mũgũre tigiti kwa wũingĩ mũkĩmenyaga Priscilla wa Imani andũ arĩa me Kenya andũ arĩa me US mũkĩmenyaga Priscilla wa Imani kũrĩa nĩ tũkahuha kĩhũni Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia. Ndũkĩhũra kĩhũni ũige Priscilla wa Imani at Priscilla wa Imani ndĩthĩire wa Kenya, Nairobi, capital city ya gwitũ bũrũri wa Kenya, Nairobi, na nĩ ndĩroka Atlanta, Georgia mũthenya mweri 19 event ĩretwo gwitũ reunion. Aya tũgĩthiĩ rĩu direct thĩinĩ wa ndeto ĩrĩa ĩgĩtambĩte na njĩra nene ũkũrĩa mwena wa TikTok na ithuĩ tũkĩoĩ Priscilla is expectant. Na rĩu nĩ tũronire ũkĩaria na onakorwo ũgĩtwerethera tiguo kũrĩ. Rĩu nĩguo ndĩrenda ngũhe kanya gaka ũtũhe ndeto ĩyo. Rĩu rĩ niĩ wa Imani rĩ njugaga atĩrĩrĩ ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra ningĩ kĩhaha na nĩ ũkũnengera mbeca no gũingĩka ũkĩnjĩra rĩu tũrenda warie ta wĩ mũrebi ũguo no gũgũthiĩ. Rĩu andũ nĩ makĩnuma kũrĩa na hingo ciothe rĩ nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ ndũka expect gũtinda ũkĩendwo mũno. Kwĩna magũkwenda kwĩna magũgũthũra na niĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ mũndũ wa gũthũra rĩ that is none of my business. Niĩ ndingĩtinda atĩ ngĩrara itarĩ toro but ũma nĩ atĩ niĩ gũtirĩ ihu ndĩnarĩo na ndĩtagwo nda ngũkocoe we wauga nda nĩ ya irio na nda ĩna kana mũtumia ũkuĩte kĩndũ na nda nĩ kuga ihu ndirĩ na ihu mũraigua ndirĩ. Aya ndũrĩ na ihu no rĩu tũngĩkũrora rĩ hana tũrona ta wĩ narĩo. Tondũ rĩu andũ rĩu mambĩrĩirie kũnjĩra nginya nĩ waimbĩte magũrũ mũthenya wa Modern Furniture Pacific na ndirege ona thaa ici ndĩrakĩimba na to kũimba ona thaa ici mũngĩnjĩra ndũgame haha ũnjĩre rĩu gĩtuonie ũrĩa wekĩte nĩgetha rĩu hũrwo mbica ũhana ũguo niĩ no ũguo ngwĩka. Niĩ ndirĩ na ihu no hana ta ndĩ narĩo na nĩ kĩndũ mũno ingĩrirĩria ma korwo andũ no mamenye niĩ no nyende ihu rĩu mũno no ndingĩgĩa tondũ wa maũndũ makwa mathĩna ma kĩmwĩrĩ ndingĩkĩnyita ihu no ndirĩende. Na rĩu rĩ ndathiĩ ngauga atĩrĩrĩ the reason why ndekire content ĩyo rĩ no nyende ĩkorwo ũrutani mũnene andũ arĩa marumaga atumia arĩa maciara marĩ akũrũ matige kũrumanaga tondũ rĩrĩ ona ũrarumana we wĩyũĩ ũrarumana ũgũteithĩka na kĩwe gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩrathima mũndũ na mũndũ Ngai amũrathima one mũkũrũ nĩ atige andũ nĩ matige kũingĩrĩra mũndũ ta ũcio akarekwo akagĩa kana gake na thayũ. Yes. He mbica wahũrĩtwo tũkĩmĩte baby bump
bisho wahorirwo bado no content kana area ni njugaga atiriri wira ni wira ona kuhua kihoni no wira ngiuka uguo ngiona na content creation ni wira no kuhua kihoni ni content creation niguo so ni ndogithire muthenya umwe ngidance haya ngiona he na ndina nda nene ni kararia ngiona atiriri na kai ndeno ri kaitangi tua ndina ihu na ngiona andu mambirie kuhurira thimu mukiambiriria kuhurira thimu mutiaheire thayo ngirega andu moke gwakwa nona ngiona atiriri ingithambai ndihake lipstick njoke thi photoshoot riu andu magigiuka nginya nthi cia nja Saravina Salim akigoca akina Kabua akina Mami France akina Peter Kioi andu macokia ngatho we no urege gucokerio ngatho ni ngikena ni ngatho na ngĩigua ngiona riu hau ni hega ni nyonete ndeto ino yaku ya gukorwo na ihu ni tumite urumo muno na njira nene na muno ni atumia kana airetu hihi ndeto ino we ukoretwo ukimioya na njira iriku kuona atumia nio mararuma atiriri urecieni ni no make asa ungikagea-ini giakwa kana mugunda-ini wakwa wa 50 by 100 urugame hau kihingo-ini nirio tungionana no guku gungi ati social media gia na ihinda riega andika nonsense ciothe irio kwenda kwandika hura soma sote hau comment section ni tini turaria nawe ni ndi guku ngithondekwo ndwara gwitagwo gwa Chris mwanake mwene guku etagwo Chris ni kuo ndirathondekwo ndwara icio ingi ni ona ndingĩenda nginya ona kumenya ona ndingĩmaka na ninogete ni ku block andu by the way yes kwi andu hihi marakorwo makiriria kuria ciana na ni wakorwo gitwerethera onawe hi uri thiini wa thina ucio na magakorwo magitungio irumi okay na no gukoso ni ndi mutumia wina ciana ithatu no korwo ni ndirorio ri no nyende kuona kana kanini korwo ni wendi wa korwo kwina maundu ni ingihota kwigarurira no nyende gukorwo na kana nona no tiete ndiri na twana ni ndina ciana ithatu na irigithathi riakwa ri rigwika form 4 mwaka uyu koguo ni ndi mutumia wina ciana ciake na njuge content yakwa ni rehete maundu mega thaici kwira mutumia urakuire ihu ni undu wa kuona Priscilla na ihu no ti ihu harari ni ona thirikari no indihe by the way korwo no kuhutio mundu no ahutio ni Ngai ri njagĩrĩirwo ngathi yao na mbere uguo tondu ni njui hena mutumia arohire nda toro ni onire Priscilla Waimani na ihu na ni ndihithaga miaka yakwa ndi meraga wazi nguragia horo wa hi mundu rakorwo kigerera thina wa kwaga kugia mwana yes agakorwo akiririria no ugakora atumia enzake maramutungia irumi hi wina advice iriku kuri atumia women to women thini wa mundu ragerera thina ucio okay na kia kugerera thina ucio ni tondu riri thikũ ici atumia ni maregire guthia thibitari madagitari maria mamathondekaga ri ni yenyewe kwa wenyewe we ringi ni tuge wi kwanyu ni Nyeri uikaraga ringi ni tuge Kasarani na maneiba maku ni maramenya nduri na mwana kana ringi wina kana kamwe na ni urenda guciarira mwana ucio no nduri no hoti tondu ringi wina mathina ma mwiri mathina fulani handu ha uthie kwi ndagitari mwaranirie na ndagitari ri ndagitari tu neiba twakuri ni tu tinda ukihe mathina maku guthie guteithia ma guteithia wagirwo one ndagitari nikio muthi thabari imwe nake kware mari iganira na ucio we nake kana kuri angi matikagia ciana nginya thino igakutu mutumia ucio ndagirirwo kunyararwo thiini wa society agirirwo kuheo gitio tondu kuri ona uria Ngai amurathimite naguo yes tugithii na mbere ri no twende tumenyithie ri tondu kuringana na uria tugikurora turona wina ihu riu gitwire atiriri niki kirathii na mbere tondu nginya tuka muikarire uria wikarite naguo ri mwakorora urona titheru mariho riu ni kuria ni kuria irio irio ni cio koretwo ndite na ndire na ihu yes ni nyonete andu magikuruma magakwira ati uraciara ana tiga wi muibu uraciara wi mukuru ndeto na we umiamukirite na njira ihana atia na what would you tell people about body shaming
kuri atumia aria magite ciana? Wa mbere rĩngĩ tarĩ wona arĩa magũkorwo makĩaria ũguo rĩ nĩ young mothers airĩtu anini arika rĩngĩ na first born yakwa ugathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ rĩu werĩ nĩ wakĩambĩrĩria kũruma mũtumia mwenzako kaĩ we mũtumia ũrĩa ũgũciarĩte rĩ ndahana tani niĩ ndionaga body shaming ĩ kĩndũ kĩega andũ no nĩ matige na in fact ona yagĩrĩirwo mũndũ akũ body shame akoyagĩrwo ikinya rĩa watho but nĩ kĩndũ gĩkoretwo ku na nĩ kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa social media ndũngĩhota kuma control rĩu ndona rĩu umo twerethere nĩkĩ gĩkĩ tũrona tũkona tarĩ nĩ poti ethera mwĩroreri wega we atĩrĩrĩ ndĩuga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũrona nĩ maguta matheri sawa tũiguithanĩrie hau hatirĩ ihu maguta matheri na mũtikamake gĩi na hinya na mwĩyũmĩrĩrie gĩi na hinya ndirĩ na ũru no nyende twethere atĩrĩrĩ wahotire atĩa ku maintain pace ya kũmenyithia atĩ andũ nĩ ndawa wĩnayo tondũ nĩ ihu wĩnarĩo nĩ wanikosoa nĩ tuonetaga video mwekĩte na mũirĩtu gwĩtwo Demu wa Facebook harĩa wathiĩte kũmuoya ũkĩmwĩra nĩ ekũhihinya mwana how are you able to maintain niĩ rĩ no hote kũ pretend ũndũ na in fact nginya ona ingĩtua gũthiĩ gũkinyũkia haha gũthiĩ ta mũndũ wĩna ihu nĩ ũndũ wa that duration ndĩramenyerete ona taũni ĩno ona tũkuo tũrĩa ngagũra gakuo ndĩramenya gaka ngũgekĩra ũndũ wa kũnduta biũ ndĩ na ihu no rĩu ũngĩ-convince kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩũĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩ wekire abortion na ndigũgĩciria niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ ndigwĩciria no njĩke maũndũ ta macio gĩkeno gĩakwa narĩ korwo nĩ njugaga narĩ korwo no hote kũ-hold that kana ũguo gĩkeno mũno kũrĩ andũ arĩa hihi marakorwo magĩtũma ndũmĩrĩri atĩ nĩ mwana ũrutĩte tondũ nĩ nyonete ĩkuo mwena wa TikTok nyingĩ ũngĩenda kũmera atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩkwĩra atĩ nĩ ihu ũrutĩte rĩ arakwĩra atĩrĩrĩ we wĩ mũũragani na niĩ rĩ ndingĩhota gũthima kanua ka mũndũ ũreyũmĩrĩria kũnjĩta mũũragani ingĩkwĩra atĩrĩrĩ tondũ hena baida ĩrĩa ũrona rĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩguo haya ũkoretwo ũkĩrumwo mũno mwena wa Facebook na nĩ nyonete we ũkĩmacokeria macokagĩria na ũgĩ mũingĩ na ũgima mũingĩ gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ kuma street-inĩ kuga Priscilla wa Imani ndani ya supermarket rĩ ngacoka ngauga atĩ ndĩ petrol station rĩ ndambĩrĩire petrol station ngĩũka supermarket ngĩthiĩ na mũthenya ũmwe ngĩciria atĩrĩrĩ reke thiĩ bũrũri wa Uganda nyone at least bũrũri ũmwe rĩ thĩinĩ wa Africa ũngĩngua atĩa manyona ngĩhuha kĩhũrũ rĩu ũngĩkorwo Ngai andutĩte kũu guothe rĩ tucoke tũke tũbicanĩre haha atĩ nyambie hasira twambĩrĩrie gũcokanĩria na hasira rĩ tini arabu niĩ nĩ ndeithĩkaga mũno niĩ ndeithĩkaga ũtukũ na mũthenya kĩhũ nĩ kĩndwarĩte kũndũ kũingĩ mũno kũndũ ndatũraga nyonaga andũ social media ngakinya thaa ici ndĩraruta wĩra kwa Dama Mobile Spares mutumia hete gĩtĩo mũno a young mother mũndũ ũhete gĩtĩo so wana ndambia kũbicana na andũ gũkũ numane nĩ ngũruzi mawĩra na nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ wa kwĩnyararithia yes haya ũkoretwo na content ya kũhũra kĩhoni na rĩu nĩ wĩkĩte ĩno ya ihu hihi strategy yaku ya gũthiĩ na mbere na wĩra waku wa gũkũiga thĩinĩ wa media industry nĩ ya makinya maya magũka ona content kana what is your next step okay nini ngoretwo ngira andũ ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano so next no tũingĩre ũthaki-inĩ wa mĩthako ya ngerekano na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ wega yes ũrĩ cokera video ĩyo ũguo wekĩte na noguo ngwĩka o ũguo maranjĩra njokere cokera video ĩyo o ũguo wekĩte ũguo noguo ngũmekĩra koguo next na mweterere mũkũnyona thieta kaguo nĩ gũthiĩ nginya maternity nĩ gũthiĩ nginya thieta na nĩ maranjũria atĩrĩrĩ
ati kariki twakuonire ukiheo indo ciamo ati niki twakuonire wathire gwika shopping ti shopping ndekire ni indo ndaheirwo koguo ungijuka na njira njega ri no nguhe indo icio ndarutire nduka itagwo Victoria ha biashara street nengi haria Kilimani riu mundu angeni approach na njira ya gitio roho safi ni ngukuhe indo icio kuma Victoria baby shop haria biashara street yes Victoria magigwitari ni mamenyaga ni mawe nario kana matiamenyaga na ngekira gakuo kega na makihe kiheo ngiheo iheo we korona no urege ndungerega na ni ndiauga wira ni wira ni ndia kioya indo na ingi ngurite ci nyumba bado ugutwara ko icio mundu ro kujuka wega no ngumuhe thutha waku gukorwo gitrade hindi ya kwambiriria kuhura kihoni-ri ni tuonete ni wakoretwo githwo ni mundu gwitwo Sakaja wathire atia cia Sakaja na cio ni gavana ri gavana ajitari ni aheire kawira ati akijiraga Grace event yari baba dogo ndathira Grace event iyo kumia muthenya ucio ri tutionania na gavana nginya umuthi no athire ku Grace event namba yake haha ina akihe nginya ngari aheire nginya ngari na ngiheo security wega ta wega no kumia muthenya ucio ri Sakaja tutionanire tutiaririe ringi ona kuri hodi arihiro ona kundi handa ndihire Johnson Sakaja abohore kihoni ukimwita Governor Johnson Sakaja kuma hede ya Dishina County nginya umuthi sijawahi kukuona nikikupigia simu yangu uwezi nichukulia nginya umuthi uyu na ndiendete ugu ndiendaga hakinya ugu niko gwathire ndiacokire ukamona na riu ri ni ndikire okuo maita maingi ndeka maundu ndindaga gwake tariu nona ni ngoretwo na kindu gitagwo feeding program Mathare slums hĩndĩ ya birthday yakwa mweri nya January ndirathire kuu na ndiraheana iheo andu a Nairobi investors aingi ni maheaga indo na ni ngathie ngaheana na andu a Nairobi magagikenio ni uguo koguo ri gutikire hindi ngikoretwo ngiumite Nairobi yo ino na maundu macio mothe gavana tigukirihia no onaga TikTok ni onaga ati aturaga ku social media ni onaga maundu mau mothe koguo ti ati ni ugenetie muno ti ati ni ugenetie muno ndungenetie gavana Sakaja no anyita ndungenetie uguo ni uru kuhe mundu wira ugathi ati tondu ni hindi iguru ugacoka ukaga kundiha mbeca ciakwa ni pesa zangu Johnson Sakaja ni president wa Imani ndirauga ya bia ciakwa wira ndarutire negera mbeca eni hii ni uri andu aingi makoretwo magikuhuthira na njira iyo kana no Johnson eni andu aingi itangitindana nao uyu president wa Nairobi ri niwe ndirauga riu ucio niwe gukua buritanga ni negera mbeca negera bia ndiye kana mundu gwitwa Castro Media rina kiuria mwena uria ungi niguo tukirikire andu marauga atiriri he mundu umwe arauga iyo ti riu ti ni ndwari ukauga ati ni growth winayo yada andu acio ngimera ati ingimera atiriri magie na ihinda riega makiendelea kurota tondu ucio ni woni wao ni hakwa njui ndi sawa na ndi sawa gutire growth ndi nayo ni wega mundu gwitwo Castro ni ndu wa kiuria kiu ni nyonete atumia aingi magikorwo makiaririria ndeto yo mwena wa TikTok makauga tiga kuruma mundu uyu tondu kuhota gukorwo heavy na aragerera ntunete kwina atumia mena fibroids agai mathina ta macio what is your message kwiriri ni kuri handu hakinyaga ngarega gutheria maundu ukarega gutheria we no ko wina rio ni hari andu akinyaga ngaga gutheria ndeto ni ndingihota gubaba ona ndirahota kumaniriria undu ungi ati njuge ati ngiuga ati asa reke tukaunira he handu tukinyaga tigutire tukienjera ndeto but with time ni ndiariria atumia
na ngoro nĩ magũteithĩkĩra platform-inĩ ya Priscilla wa Imani kũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ tondũ okay thaa ici nĩ ndingiuga ũtarĩ gũkũ waigua atĩ kwĩna andũ maroria atĩ ĩyo no ĩkorwo ĩ ndwari kana kĩ wa mbere I'm obese type 3 na nĩ njũĩ ndĩ obese type 3 niĩ ndiambataga thakame na ndirĩ na ndanyitwo nĩ kĩndũ ta hypertension but nĩ njũĩ nĩ risk gũkorwo ndĩ na weight ĩyo ndĩ nayo so with time nĩ ngũrekebisha but nĩ weight nĩ ndĩ overweight. Haya tũkĩrĩkĩrĩria ũrĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ fans aku mwena wa TikTok mwena wa Facebook na YouTube? Ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ nĩ thengiũ nĩ kũnyenda na gũkorwo me concerned na mũtũrĩre wakwa kwenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ kwĩna mũndũ ti atĩ aranjũria ciũria nĩ gũthũra anjũria ciũria tondũ nĩ anyendete koguo njuge ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo concerned mũno na mũtũrĩre wakwa na tũrauga atĩrĩrĩ Priscilla wa Imani nĩ agũthiĩ international this time tũgũthiĩ international Ngai ye mbere kĩhũre kĩhoni tũrĩkĩrĩrie na mũthiĩ na mbere oro ũguo na andũ arĩa hena content creators wĩra wao mararuta biacara ya irumi ndigwĩciria irumi o mũndũ kĩrĩa handaga nĩ agethaga na ndigwĩciria warĩkia kũhata rĩu nyũmba rĩ mwaka wa nyũmba fulani rĩ teno rĩu tũrĩ rĩ ĩrũgamĩtio nĩ tondũ wa mũthingi mũrũmu mũthingi wa kĩu ũrarĩra thaa ici nĩ irumi mũthingi wa wĩra ũrĩa ũraruta rĩ thaa ici rĩ nĩ irumi umenye muthenya no uroka ukaharũrũka no guo wage gwĩtĩkia koguo nĩ njuge hakwa niĩ ndĩrenda kũruta content irandeithia na mũndũ ũrĩa ndera atĩ ningĩ nĩ tũhĩngĩrĩcanĩte ta ũcio ndagweta hau rĩ nĩ ũhoro wa matikũigĩrĩra na nĩ ũru andũ arĩa angĩ kũhũthanagĩra ũru atĩ ũkahũthĩragĩra mwana wene ũru na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ aiguaga Gĩkũyũ koguo njuge niĩ nĩ ngenete nĩ tondũ ũrĩa tũthiĩte na mbere mafansi makwa tiga nĩ inyuĩ ndingĩkinyĩte hau kũni support na kũheaga nginya mawĩra taũni ĩno twĩna Adama wa Adama Mobile Spares twĩna Modern Furniture Pacific rĩngĩ nĩ anjĩtaga na ngakena na nĩ mũrata wakwa na kwĩna Mso Creative yake ya Dubois kwĩna nduka ĩtagwo Bin Shop Bin Cosmetics Dice Cosmetics Dubois na andũ angĩ aingĩ itangĩhota nginya kũgũra nĩ aingĩ. Alright, ngwĩhoka tũkũrĩkĩrĩria hau na tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtheria ndeto ĩno ya Ihu kũhĩtũkĩra na mitambo itũ. So thank you so much. Asante sana. Karibu sana. Priscilla wa Imani nasema niko ndani ya Nairobi kama kawaida wanasema kazi ni kazi hata kupiga binja pia ni kazi. Twende kazi! Hapa kunajulikana kama kwa kijana fulani anaitwa Chris. Chris ni kijana wa kutoka Uganda. Na hao vijana wanatengenezanga kucha. Unataka kuonyeshana hiyo sura? Unataka kuonyeshana hiyo sura yako? Huyu kijana si wale watu wa kamera lakini ni Muganda na wapenda na services zao zinakuanga poa. Hii building inaitwa? Hii building inaitwa aje? Old Nation. Ako hapa juu. Services zao ziko poa kabisa. Hii ni mara yangu ya pili. Nililetwa hapa na Mso Creative yake. So niseme karibuni sana tena sana. Asanteni sana. Mungu awabariki na mkuje msupport Chris. Alright. Ũcietagwo Priscilla wa Imani nĩwe tũkwaranagĩria nake mũthĩ wa ũmũthĩ ĩyo ndeto ĩrĩa mũragĩkoragwo mũkĩũria kana arĩ narĩo kana ndarĩ narĩo hihi we kũringana na mĩario yake kana kũringana na ũrĩa ũrakĩmuona ũkuga rĩhoĩ kana gĩtirĩ ho aranĩria na ithuĩ kũgetũkĩra mwena wa comment section njĩtagwo Nelly Digital na thutha tuma na mũndũ gwĩtwo Castro Media. Until next time, bye bye.